Nĩ mũtino toyo wa barabara ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria andũ amwe gwĩkora marĩ na wathe ũtiganĩte thengia ya gũkorwo maikarĩte mũtũrĩre mwega hau kabere. Mũtino torĩa watigire Tony Thairu arĩ na wonje wa magũrũ na atekũhota kwĩĩkĩra maũndũ mamwe mũtũrĩre-inĩ wake mĩaka 26 mĩhĩtũku, na mũtino ũrĩa wamũtigire arĩ na thĩna wa mũnyiginyigi, ũndũ ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ndangĩhota gwĩtwara na magũrũ make. No thengia ya gũkorwo arĩ na moritũ macio, Thairu ndakuire ngoro na nĩ athiĩte na mbere na mũtũrĩre wake na gũkorwo etĩkĩrĩte. Mũtũrĩre wakwa warĩ wa kawaida. In fact, rĩu after the accident nĩmo maũndũ macenjirie complete. Rĩu kuma hau tiga nĩ support ya family. Mũtũrĩre wa hujia ti mũhũthũ ona hanini. No ningĩ thiĩte ngĩrikaba kahora nĩ twa mazoezi. Niĩ family nĩ supportete pio kuma day one. Ndirĩ handũ ingiuga atĩ ndĩranyita rũthĩa. Nake Rosemary Wanjiru wa ũkũrũ wa mĩaka 45 agũthirwo nĩ ngari mĩaka 11 mĩhĩtũku, ũndũ ũrĩa watigire mũtũrĩre wake ũcenjetie kaimana, kuona athiaga na gakari gaka ndangĩhota gwĩtwara na magũrũ make. Na mwana na tena mũthuri na after the accident nĩ atigire. Family yako nĩ yamũteire mũno. Aciaria kũrĩ mamũteire na makĩhe support mũno. Erĩ aya hamwe na angĩ macemanagia haha nyũmba-inĩ ĩno ĩrĩa nĩ jimu ĩrĩ na macini ithondeketwo na njĩra ingĩhota gũtũmĩrwo nĩ mũndũ ũrĩ na wathe makĩria wa magũrũ, ũndũ ũmwe na thĩna wa mũnyiginyigi. Macini ici nĩ cia kũmanogora mĩĩrĩ, ũndũ ũmwe na marũngo. Idea ya kwambĩrĩria haha yokire nĩ ũndũ wa gũthumbũka kũrĩa tũgĩthumbũka gũthiĩ kũrĩa mazoezi spinal. Tondũ rathiĩ kũkona wathondekwo ndagĩka 2 atĩ kĩndũ wa achieve. Wanjiru akiuga harĩ maũndũ mamwe nginyagia ũmũthĩ makoragwo o marĩ maritũ mĩtũrĩre-inĩ ya andũ take. Ĩno injury mũndũ ndahotaga gũcontrol kĩoro, bowels na urine. Ũngĩtĩkĩra ũrĩa kũhana nĩguo kũhana na ũrĩa kũhanĩka nĩ kũhanĩka na maica no mũhaka mathiĩ na mbere. Nĩnoguo ndathire na mbere. Thengia ya andũ aya gũkorwo nĩ mathiaga kuona ndagĩtarĩ thutha wa ihinda, erĩ aya nĩ maugĩte harĩ bata mũndũ gũkorwo akĩnogora mwĩrĩ, ũndũ ũmwe na marũngo kũhĩtũkĩra njĩra ĩno. Kũrĩa andũ moimĩte mokĩte gũkũ na makaigua marĩega mũndũ agoka na thĩna, acoka ũkaigua ũcio nĩ atembea, mwĩrĩ wake nĩ woka raini, koguo kuna andũ aingĩ mateithĩkĩire gũkũ. Godfrey Matega nĩ ũmwe wa arĩa mateithagĩrĩria andũ ta aya marĩ na wonje ũtiganĩte kwĩnogora. When the client comes here, it's not necessarily about the exercises only. Therapy is not about the exercises. Because you need to understand the patient first. They have different attitudes. So somebody has to be ready mentally before you start exercises. Ũgĩciria matingĩhota maũndũ mamwe, ngari ĩno ĩthondeketwo na njĩra mangĩhota gwĩkua handũ ha gũkuo. Ngari nĩguo convertable gĩkĩrwo hand controls tarĩ nĩ ya converted gacenjia na alafu kũrĩa ũkĩtie ngĩgũragwo ya kuoherera ngari automatic ũgatwara na moko. Gwĩkora wheelchair-inĩ tiguo mũico wa mũtũrĩre, kuona andũ ta aya nĩ mahotete gũthoithithia mĩĩrĩ yao na mũndũ akahota nginya gwĩtwarĩra ngari. Ngĩribotera Kameme TV kuma Uthiru, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirore.